Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yũrĩte mũingĩ kũnyitia mũcibi bari bara ya kũbũrana na mũrimũ wa COVID-19 amu namba ya arwaru erũ ĩrathiĩ kĩambatagira o mũthenya. Mathaa 24 thutha wa kũthũrima ithimi 2,999 nĩ kwandĩkithĩtio arwaru erũ 150 ma mũrimũ wa COVID-19. Gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ rĩu kĩrũgamĩire bari 5% na ona ngĩkorwo kĩrĩ thĩ gũkĩra kĩa mũthenya wa ira. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rauga ĩkĩrora na mbica njarari ĩkĩrĩ o igũrũ. Thutha wa thirikari kũregeria mawatho ma COVID-19, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ nĩ gĩateanĩirie gwĩkĩra maski, kwĩthamba njara kaingĩ o ũndũ ũmwe na kũraibanĩrĩria, ũndũ ũrĩa waye gũkorwo gĩtũmi kĩa mũrimũ ũyũ gũkorwo ũkĩongerereka na makĩria rĩrĩ tũingĩrĩte kĩmera kĩa ũteti. Even people going for these campaign meetings, the recommendation by the Ministry of Health is that while you are there, please wear a mask. Ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ bonge iria ikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho maya ta ũtungata wa ndege-inĩ na mĩkawa ĩmwe gũkĩrĩkana icigo ici mũrimũ wa COVID-19 ũtiratamba na gĩkĩro kĩa igũrũ. If in 1 month alone you can move the positivity from 0.46 from -1 to 3.3, that tells you in another 4 weeks, if we are not careful, we can likely hit 14-15%. We can likely go over and start talking about being at the peak of another pandemic. Kũngĩtuĩka Akenya mekũthiĩ na mbere na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19, thirikari yaya gũtacũkia ikinya rĩa kũnyitia mawatho mamwe ta no nginya mũndũ ekĩre maski arĩ mũingĩ-inĩ kũndũ nja ona kana kũndũ thĩinĩ o ũndũ ũmwe na kũraibanĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.